bata wakwa kurewe iguru ni kure Ngai oiguaga mundu tito goturagia ndugeta na iguru tito goturagia ndugeta Ngai iria wanyoniria kuhoya ine ndakenire ndamenya kure bata wakwa kurewe iguru ni kure Ngai oiguaga mundu tito goturagia ndugeta na iguru tito goturagia ndugeta Ngai. Thank you, Jesus. Uhoro wa mane ati tito huguturagia ndu Jehova Ngai tugaguthaitha ani undu ucio ni twagiuka nigetha tukirikanire nawe ni twoka nigetha warie na ithui ni twoka na nigetha wikire ngoro citu hinya na ngoro cia athinjiri a bururi wa Kenya riu uciikire hinya tondu nowe ungihota gwika uguo riu tutire na nganja ni twitwa gwita ni ugwitika ani twitwa gukaira ni ugutuigua na riu no ugukihiuha gutuhonokia ani ukuhiuha gutuhatura ni tondu we wi mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ningi twagucokeria ngatho. Amen, amen, amen. Amen, and to God be the glory. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I want to praise God for this afternoon. It is a great one. It is a beautiful one. I praise the Lord. Na nigugoca Ngai ni tondu nginya wa inyue muonete mweke wa guka kigogona-ini kia Ngai twambararie Ngai na tumutie riu ningi tukimuheaga ugoci tondu wothe ni wake ona inyue mwe mtandao-ini Ngai amurathime Ngai amwike maundu mega na amwike maundu ma utugi. Tumekuja tu kumwabudu Bwana, tumekuja tu kumwambia Bwana twashukuru amekuwa Mungu wetu na amekubali kuendanisha nasi ingawa tuko na mambo mabaya ya mengine tumefanya, mengine tumejiingiza ndani yake, lakini Bwana hajachoka nasi. Na ndio sababu tuko mahali hapa dhuhuri ya leo. Tuliinue tu jina la Bwana. Na ni vyema tu kujua hata tukilinua jina la Bwana tuko na nafasi ya kumwambia mambo mengine ambayo yametufinya sana kama wanadamu, kama wachungaji wa Kenya na kama wana Kenya in general katika jina la Yesu Kristo, hata kama Wakristo popote pale walipo dunia mzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiraigua ngitaithio ugithie ngitukaneti ohoro uyu tondu it is international. Praise be to God. Amen. Na ni ngwenda gutia Ngai ucio watuhe mweke wa umuthi na no ngwenda kuga ni ndoka ngoro yakwa ina ruo ruingi muno na ngoro yakwa ikiguaga acatita o na ni nguiguaga tari ihinda riria ria Esther. Praise be to God. Na ni nguiguaga ni ihinda riria Esther eragwo nake ndakende gukira. Praise be to God. Riu ni tondu wa we waingira na wakora mundu tari wona ringi wakora mundu uraheana ndeto ringi iria wendete kuigua ni ngwenda kugoca Ngai ni tondu waku. Njitagwo Pastor Mary Wanjiku Ndegwa hujagia kigongona-ini gia The Remnant Church International kana kigongona-ini kia matigari na kundu guku gwitagwo Kikuyu Town na kundu guku kwina Ngai mwathani arogoco. Ano no ngwenda gukiuga ati ndagiuka ndi muhonoku Jehova Ngai anjigwireire tha kahitha akahonokia na akandirira githithi giake o akenete tondu korwo tiguo my story would have been different today. Praise be to God. Riu ngoro yakwa ikirigenu ndina murata wa ma etagwo Jehova Ngai ndina murata wa ma uria utandigaga hey nditwanagia na mahundu maritu onawe mutwiroreri onawe ratunyita wi gwaku nyumba ni kuri hindi wanagia na mahinda maritu kamukwo wanamukwo kamukwo ni andu ahonoku wanamukwo kamukwo ni ahunjia wanamukwo gatigwo nginya ni muhunjia waku. Haleluya. Ona wanamukwo gatigwo ni andu anyu wanatigwo nginya ni muguciari no ni ngenete hakwa mwene ati ni ndagiriire na murata wa hingo ciothe ona riria andu acio othe manandiga tondu na nie ndanatigwo. Haleluya. Mathorere-ini ndukario ni mundu ndari atigwo ida riri ndukanerwo ni mundu ati ndari atigwo ni twanatigwo ona nie mwiroreri wakwa na muthikiriria ndanatigwo no hindi iria ndanatigwo ni ndeyoneire handu hega ni ndeyoneire kiande kiega na kia goro gia kuririra na hindi iria ndanaririra ho ndanona uteithio. Haleluya. Hindi iria ndanariri
wira he Jehova ndanona uteithio mwathani arogocwo riu afternoon ya umuthi ngoro yakwa ikirio ngenu ona ikiinamaga tondu ni ndiramenya oma muinamuri wa ngoro eno ari o muoyo. Praise the Lord. Amen. Ndaiga ndimuina mugoro ngiuga ndaiga ndimuina mugoro ngainama ta muthinjiri wa bururi wa Kenya hamwe na athinjiri angi aingi no nducio ni nguiguaga ugikingua na njira nene. Praise the Lord. Amen. Na ni nguonaga ati ni ihinda riria athinjiri ya bururi uyu matagiriire gukira na riu ndio umwe wao ona ni no ngwenda we waingira itha riri ria kwambararia Ngai we mutheru wa Ngai waingira githomo giki gia theru wa Ngai no nyendio tagi muthinjiri uwi tagi muhunjia uwi tagi mundu wa Ngai o wothe uwi kana akoragwo evangelist kana akoragwo pastor kana reverend kana bishop kana ni archbishop. I want us to we gather those people. Praise be to God. Ne tucemanie na andu acio wa-ini wa umuthi nigetha twarie nao uhoro uyu twire Ngai hari kuri undu urahihinya ngoro citu mwathani arogocwo undu ucio nie niguo wakindehe. Hallelujah. Riu ndiraguthaitha itikira gutagi muhunjia tagi mundu wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo na hindi iria ngoigua undu uyu kindituhira na hindi ndiramenyirio horo wa muhunjia wa kanitha wa Presbyterian ngoro yakwa niraiguire gucaya na ngoro yakwa iraigua tari ihinda ria ndungata cia Ngai gukiarahuka ningi ngoro yakwa ikaigua tari ihinda still ria andu aria tureithagia onao makiarahuke mamenye arĩithia ao nimehĩtĩirwo mwathani arogocwo na no wega kumenya kiugo kia Ngai kiugaga ati mũrĩithi aguthagwo ng'ondu ikahurunjũka. Iyo ni strategy ya mucukani ya kunina ndungata cia Ngai nigetha kigongona kia Ngai kihane ta kirathingitha no ndu mwe njui ati kigongona kia Jehova Ngai nikio kihinya gukira magongona maria mothe twanona ona mangi mothe twanaigua. Hallelujah. Ona mangi methiri-ini gutire kigongona kingi kihinya ta kigongona kia Jehova. Riu undu ucio ni uratuma riu ningi njigue ona kungikorwo ni tugiukirirwo ri ona kungikorwo ndeto ya Ngai ni yukirirwo ri uhoro wa mani ati kigongona kia Jehova Ngai nakio kina hinya na koguo no gikurugama. Praise be to God. Amen. Ndahoya tu itikire gutag tagi muhunjia tagi muthinjiri. Praise be to God. Amen. Gwenda kuga ati hindi ria ni ndiraiguire horo wa ndungata eno eretwo Julius Dumia ni hata simjui lakini ninamjua tuhunjagia ndeto imwe. Praise the Lord. Ni ndimui turutaga wira nake mugunda-ini wa Kristo turutaga wira nake mugunda-ini uyu wa Ngai mwathani arogocwo koguo ndahota gukorwo ndimui physically no ni ndimui tondu arutaga wira department iria ndutaga. Praise be to God. Riu nawe muhunjia ucio ngi waya gukorwo riria uraiguire ni muhunjia wa PCA ni urarelaxire ndoka gukwira warahuke mwathani arogocwo ucio no umwe wa andu aria murutaga wira nao na ni kuga atiriri ni guke ungiigua murango wa mbere wahingurwo menya na wa keri ni maroka kuhingura no warahukire na witikire kuga mbu mwathani arogocwo no warahukire no caria andu aria maheanaga security mwathani arogocwo twoka gwetha security ya andu a Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riu ni ndoka ta ndungata ya Ngai twethe security ya andu a Ngai mwathani arogocwo. Amen. Itanathoma kiugo kiria mwathani ahete ni ngoigu hindi mwathani ekunjaragiria rucini na ni ekunjaragiria horo wa ambassador ati ambassador o wothe ma ambassador nginya bururi wa Kenya aria me mabururi mau mangi ati ma ambassador acio makoragwo marangiritwo ni thirikari iyo na thirikari ya Kenya ni menyaga andu acio me sawa ati gutiri ambassador ngiona uru ona miciria makomaga ni mirangire mwathani arogocwo. Riu nginya riria mathiaga nduka makoma mari arangire mundu uyu nagithie maundu make private ni akoragwo ahetwo security. Praise the Lord. Na ngwire kaundu kamwe ni ati mundu uyu angikwo uru bururi-ini ucio ni wega kuga ati no nginya muthamaki wa bururi uria wamutumire kuria akorwo wa mbere kumenya na ndio ndomwe ukungenagia roho mutheru ekundungataga atiriri ati hindi ria muthamaki wa bururi uyu utumite ambassador uyu bururi-ini ucio ngi amenyaga kundu kuria kwina thina ambagia bara na bururi ucio ukiriire bururi wake
tondu ambassador angiokirirwo ni bururi wake ukirirwo. Hallelujah. No ngoro itare mugi horo-ini uyu muno oi, no ni njui ati ambassador angiokirirwo ni bururi ucio wokirirwo, na ni undu wa gitumi kiu thirikari iria mutumite bururi uria ni arahukaga kurwa mbara iyo. Praise the Lord. Ni tondu ti ambassador uyu, tondu we ni wira ari riu thirikari iria muhete wira. Hallelujah. Ni arahukaga igakirwe tondu e mbara-ini. Ndirenda kuhoya tu thirikari ya matuini iria hete atungatiri wira yarahuke irwe mbara yao. Hallelujah. Ndirahoya thirikari ya iguru itikire kwarahuka riu ikirwe mbara ya ambassador maya, tondu ambassador ni makivamiirwo hindi iria mwarahutirio ni turamenyire mbara ni nyambike. Mwathani agocwo. Na ni undu wa gitumi kiu ahunjia aratakwa thiini wa Ngai, sinaomba tuamuke na korwo ni uranjigua itikira kwandika hau ni wokira. Hallelujah. Ndugetikire gukira. Ndirahoya tu muhunjia handu hothe akorwo ni uranjigua, share this message with another man of God, share this with another woman of God. Ni tukwenda guthaitha Ngai afternoon yo mothe tumwire ni tukirirwo marwa ni marandikirwo ni mbuto ya mucukani ati andu a Ngai mathie makiheragio, mathie magisracagwo, mathie makiuragagwo na mathanwa. Riu ni ihinda ritu gukiarahuka andu akwa thiini wa Ngai. Tukire Jehova ni tuguthaitha, ni tukumuthaitha etikire marwa macio riu mathario thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Etikire kwandika marwa mangi oige ndungata cia Ngai hunjie na manaroho na cieturire muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani ni akuheaga kiugo thiini wa ibuku ria Esther, thiini wa ibuku ria Esther, thiini wa ibuku ria Esther, katika kitabu cha Esther, kitabu cha Esther. Kuna mahali pale Mordekai anaongea na Esther, na Mordekai na Esther I think they were cousins, na wakati kuliandikwa barua ya kwamba Wayahudi wamalizwe pale, maandiko inasema Mordekai akajua kwa sababu Esther ako katika nyumba ya mfalme anaweza akawasaidia, na kwa hivyo akamwendea. Praise be to God. Amen. Wakati alimwendea alimwambia hivi, ndoiga tehenderia Mordekai amenyire ni kwandikitwo marwa ati Ayahudi manino akiririkana Esther nyumba-ini ya muthamaki, na Esther ari ni wao akimenya my cousin ndangejikianja, my cousin ni eguthikiriria tondu nyumba-ini ya muthamaki. Nake Mordekai no kuigua kiguaga ati Ayahudi makenino neni ngonino ona Esther witwo na nyumba-ini ya muthamaki aya gugithira. Mwathani arogocwo. Mordekai agigikora Esther akimwira atiri atimenya wecirie ati we niwe ukahonoka na Ayahudi aria angi othe more ni undu ati we kou nyumba ya muthamaki thiini. Praise the Lord. Na niguiguaga uhoro uyu ukingora ati ndugecirie we mutungatiri uyu ungi we atari wa Presbyterian ona kana we wa Presbyterian na tiwe urakorirwo ni kiundu giki no gukorwo na ndurendete ndumia we no riu no gukorwo wahota kuga ona reke gugithio guo reke ngigikwire ndugecirie na we handu hega. Hallelujah. Ndugecirie we mutungatiri uyu ungi we okirite, ndugecirie na we handu hega ati ni tondu we muthinjiri na no gukorwo kuria hunjagia ni mukiheagwo mabaunsa, na gukorwo we kuria hunjagia ni mukiikirirwo waya cia thitima, na gukorwo kuria hunjagia we ni muheagwo security kingi kia muthemba ungi ndoko gukumenyithia ndumia ni arari na security kondu kou ni kurari na soja, kondu kou ni kurari na CCTV. No ndio ndo mwe kwenda gukwira hata ingawa CCTV zimechukua hiyo story, hakuna kitu zimefanya, hakuna kitu zitafanya. Adhuria leo tumekuja pamoja ndio tuombe Bwana wa majeshi atuonee huruma. Lakini nikwambie wewe mchungaji mwenzangu, usifikirie uko sawa, usifikirie wewe uwezi fikiwa. Na kwa hivyo ni adhuhuri njema wachungaji, haujalishi unahudumu wapi, unahudumia nani. Pengine waweza kusema wewe unahudumu State House, na kuambia wewe wachana na State House, haijalishi unahudumia nani. Pengine unahudumia matajiri wenye wanabebaga mabuduki. Wacha nikwambie, you are not safe until guoko kwa Ngai goke gukuhithe. Mwathani arogocwo. Ndugecirie ati onawe ni ukuhonoka. Ndugecirie mutungatiri onawe ni ukuhonoka. Na ni undu wa gitumi kiu nikio twarahuka
tondu nituramenya atene nie nawe twi hatikaini mwathani arogocwo na gukorwo ihoya ria tukuhoya muthi nirikuhonokia na rikuhonokia na gukorwo niwe arabangeirwo next. Praise be to God. Ndahoya tu Ngai andeithie na ateithie tungatiria tutungataga na wira-ini wa Kristo atene tukwarahuka tuke twire baba ni kwandike marua ati ndungata cia kwihunjagie maheni na ciaga kuhunjia maheni ni ireng'eagwo tuka kurivotera baba tuka kurivotera thamaki uria tuhete wira ati ni kwarahukitwo ati turiugaga uria thi roiga ndirenda mutungatari ukuingira anjire ndoigona ni aca tukuhunjia ndeto cia Ngai o uria ciandikitwo na gutire mundu na gutire kendo na gutire tho egotukinyira na gutire tho egotweka uru na gutire tho egotwananga thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo. Amen. Hallelujah. Amen. Praise be to God. Amen. You don't have to know that servant. You don't have to know me. What you just need to know atatarutaga wira nawe. Yes. Na Yesu asifiwe. Yes. Unachohitaji kujua mchungaji mwenzangu ni ya kwamba tunafanya kazi na wewe. Ni vile wewe wafanyia Nairobi kama Daniel Muteti, Bwana akubariki sana. Ni vile wewe Aris Nyabura unafanyia Kajeru. Ni vile mwingine sasa anafanyia Kitengera. Mwingine yako Amerika, haleluya. Mwingine ako UK. Mwingine yako Australia. Mwingine yako Canada. Lakini Mungu tunayemfanyia kazi, Mungu ambaye ametupa kazi ni mmoja. Mwathani arogoshwa. Na injili tunayoihubiri ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Praise be to God. Hallelujah. Mchungaji usinyamaze. Don't be silent at such a time. Praise be to God. Amen. Sasa verse 14. Mordekai alipoambia Esther ajue ya kwamba kama Wayahudi wanamalizwa hata yeye anamalizwa. Akamwambia ya kwamba verse 14 ni undore menya ati we ungikira ki ihinda riri Ayahudi nimekuona kihonia githethukite na handu hangi ona mahonokio no riri we mwene ona nyumba ya thoguo ni kuninwo mukuninwo biu na ningire no oe haleluya no oe kana hihi watuikire muthamaki mundu wanja ni undu wa ihinda tariri kiumbe. Praise be to God. Amen. Bona unajuaje mchungaji mwenzangu? Pengine mambo haya yanafanyika wewe ukiwa mchungaji kwa sababu Bwana anataka akutumie. Ndio tuombe kusije kukafa mchungaji mwingine. Kusije kukafa mchungaji mwingine. Rafiki yangu acha kunyamaza. Do not be silent at such a time. Praise the Lord. Wachungaji tusinyamaze. Wachungaji tuamke, tumlilie Bwana. Tuende kwa Bwana wa majeshi. Tuende kwa mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Esther anaambiwa aende kwa mfalme. Amwambie Wayahudi wanaenda kumalizwa. Mfalme andika barua nyingine. Useme Wayahudi waishi na sisi tumekuja kwa mfalme wa wafalme. Tukiwa wachungaji wa nchi ya Kenya. Tukiwa wachungaji wa dunia yote. Kama imefanyika Kenya, inaweza fanyika Amerika. Kama imefanyika Nakuru, inaweza fanyika mahali pengine popote, kwa sababu shetani ameamua. Lakini nayo adhuria leo, wachungaji tumeenda mbele za Bwana, kunyenyekea mbele zake. Tumwambie Bwana, andika barua nyingine, upatie wachungaji nguvu ya kunena neno lako kama vile limeandikwa, na kunena bila uoga, kwa sababu mkono wako watulinda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yudire yuri atiriri no ni ndina kiruo giki angikorwo wina ruo ru nawe andika hau. Mwathani arogoshwo. Yes, ona we andika hau. Tuiguithaniria atiriri ni tuguthaitha Ngai marwa maya ngoma arandikire thiri-inĩ rĩ, tondu arandikite thiri-inĩ rĩu na ithuĩ twandĩke mangĩ ithuĩ maitũ tũgũkĩandĩka openly because we have power and authority. Tuge rĩu tũrĩhunjagia injiri ya Ngai o ũrĩa yandĩkĩtwo. Aratakwa thĩinĩ wa Ngai atungatĩri wenzangu, no kwahoteka ndimoĩ ona ndirĩ ndakorwo kũrĩa hunjagio na ndiũĩ nĩ hai, no kwahoteka mũrũ wa Ngai, kwahoteka ndungata ya Ngai ĩkuĩte kwaria ma, kwahoteka ndungata ya Ngai
Ngai ndikuregeregete kuria irio metha-ini ya muthamaki kwahoteka ndungata ya Ngai nĩ kũndũ araria konye ararega toka kwanĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo atĩ ũthamaki ũrĩa ũtũhete wĩra rĩu wĩ wĩra-inĩ nĩ tũrathaitha mũthamaki wa thamaki rĩu arũgame hamwe na atungatĩri nĩgetha mahote kwaria o ũrĩa kwandĩkĩtwo na matikanorotwo nĩ mũndũ na matikanorotwo nĩ thũ matikanorotwo nĩ arogi matikanorotwo nĩ ahoia ngoma na matikanorotwo nĩ arĩa manyaraire ndeto ya Ngai. Nitoe uhoro wa mani ati ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrigĩrĩria rĩrĩa maoma uhoro wa Ngai ũnyararitwo kuna no nĩ ati ona gũtuĩka nĩrĩo uhoro ũyũ no ũgũthiĩ na mbere tondũ mweneguo nĩwe mwene hinya wothe ningĩ nĩwe mwene thĩ yothe na nĩwe mwene kĩrĩa gĩothe gĩkuo na nĩwe mwene andũ arĩa othe mekuo. Praise be to God. Ndĩrahoya tu Ngai atĩ we mũtungatĩri hamwe na niĩ tũiguithanĩrie twĩre Jehova Ngai tumevamiwa nĩ tũthiĩ tũkamwĩre ate adungata ciaku nĩ njũkĩrĩre nĩ tũteng'ere kwĩ baba na nĩkĩo tuoka tũmwĩre atĩrĩrĩ baba tũrĩahĩte gũkũ watũheire wĩra rĩ thũ nĩ ciarahũkĩte iratũkora nginya kĩraro-inĩ iratũkora nginya mathabahuni ndahoya tu Ngai niĩ ndĩrathaitha tu Ngai ĩtĩkĩre hinya wa kĩgongona gĩake rĩu ũtambũrĩke thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo. Ndĩronire Kĩrĩnyaga nginya nĩ kũrathario kanitha ndĩronire Kĩrĩnyaga na ndĩroigĩra haha tondũ nĩguo kũrĩ na it was in the social media na nĩ ndĩraiguire tha mũno ndĩrakorire na wacio magĩcina nyũmba ya mũtungatĩri nĩ tũkorete andũ maratharia makanitha nĩgetha maige biacara ciao kũrĩa kanitha ũrarũgamĩte nĩ tũrona andũ maratharia makanitha atĩ nĩgetha magrabu kũrĩa makanitha marũgamĩte lakini adhuhuria leo mimi najua kitu moja ya kwamba huyu Mungu akiitwa anaitika tukiomba anasikia na anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja na message moja kwa wachungaji wenzangu. Naomba Bwana atusaidie tusije tukanyamaza wakati kama huu. Usije ukanyamaza ukifikiria wewe uko sawa. Hauko sawa. Hata pengine ndio umefanya nikuje leo kwa sababu na wewe umepangiwa. Hao maneiba wa kanisa lenye unahubiri wamekupangia. Pengine hata sio maneiba. Pengine wenye unahubiria wamekupangia. Hata sio hao. Pengine mahali umenunua shamba na wao wamekupangia. Naomba Bwana akusaidie ujue even you unless we rise up we are not safe. Praise be to God. Do not be silent at such a time. Atungati ya Ngai nĩ twarahuke tuthaithe baba tumwĩre nĩ kwandĩkĩtwo marũa atĩ tũthire atĩ tũtikaragie ũrĩa kwagĩrĩire atĩ tugage ũrĩa andũ marenda atĩ tugage ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkwenda atĩ tugage ũrĩa atati mangĩenda atĩ tugage ũrĩa andũ a bamĩrĩ itũ mangĩenda. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndĩrahoya tu Ngai atũteithie atũiguĩre tha atũhe ũgitĩri atũirigĩre tũgĩkoma na tũgĩũkĩra toguo Ngai ekũndungataga ũhoro wa ambassador nginya agĩthiĩ supermarket ndũkanathake nake kwĩna security one toro kwena security na sio ambassador peke yake ni nyumba yake yote bibi yake akona security watoto wake wakona security kama akona biashara mahali hata ukipitia hapo utajua hii biashara ni ya mtu mkubwa mahali kwa sababu kuna security. Don't touch that ambassador. Dada kumekuthaitha Ngai atuteithie ambassadors a Ngai kĩgũkũ tũrĩ Kenya na arĩa menja ya mabũrũri tũmwĩre nĩ tũvamĩirwo mabũrũri-inĩ maya tũtũmĩte tũrute wĩra kũndũ gũkũ nĩ kwarahũkĩte ngũĩ ĩbangĩte gũgĩtũnina na gũtũnina. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ bũrũri ũrĩa aratungata o kũu ũratungata nĩ wega ũmenye gĩkuũ kĩa Julius kĩratwĩra atĩ nĩ kũrĩ na ũru mũingĩ ũrongoreirio ndungata cia Ngai no tũngĩkĩarahuka mũthĩ arata kwa thĩinĩ wa Ngai ũndũ ũcio no ũkinye mũthia. Praise be to God. Tũngĩarahuka mũthĩ no tũthaithe Ngai andĩke marũa mangĩ oige rĩu gĩkũhunjio street-inĩ gĩkũhunjio online gĩkũhunjio marendio-inĩ na kĩhunjio gĩkĩama na gĩtikuongererwo na gĩtikũrutarutwo gĩkũhunjio ũguo kĩagĩrĩire na gĩũke na hinya mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo. I am looking for somebody to say amen. Hata wenye wako hapa wameogopa wasemi amen. Praise be to God. Yes, do not be silent at such a time. Hallelujah. Wachungaji
ndutige kuga ni wa PCA ndutige kuga ni wa PCA erare dalili ni twara hukei gitira mutungatiri mwenzako hoera tungatiri othe kuria mari tuthaithe Ngai etikire gutuhitha gutuhonokia na gutwaririria thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo twikano ni ndiraigua ndina kabunjoe no ni ndiraigua tari ihinda ria kinya riu ati mundu ni arionaga kigongona kia Ngai akamenya giki getihutagio ni ndiraigua tari ihinda ria kinya riu ya kwamba mtu atakuwa anaona madhabahu ya Bwana anajua mwenye haya madhabahu hacheze yangu. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja aliimba wimbo na ni rafiki yangu sana, hata kama hatujuani ni rafiki yangu kwa sababu anaimba wimbo mzuri. Anasema ati Ngai uyo ndaringagwo itheru. Riu ni hindi andu mekumenya Jehova ndaringagwo itheru. Riu ni hindi Ngai ekumenyeka uria hana no ndangimenyeka ahunjia twangikone tugukira ahunjia no twara hokire riu tuthie he muthamaki tumwire muthamaki Jehova Ngai wa Israeli muthamaki wa thamaki riu andika marua uge hindi kia hingurirwo riu kiri hunjagio o uria kiri na gutiri undu tugwekwo ni mundu thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo na riu Ngai ni egwika undu ugutuma mundu akirecirie angigakirecirie ni egweterera miri wa ndegwa ati ni araiguite agikomithia ngoma ati ni araiguite agikomithia ngoma ya ucerati na ni mucerati ni araiguite pastor miri akiuga itura riri riguthamakwo ni hinya wa Ngai nawe ni murogi ni aikare o hindi ria kara ukokirira miri wa ndegwa uthamaki uria hete miri wa ndegwa uthorete no ukamukirira na no ukamwananga ukamwika uguo gucirite gwika miri muhunjia tiga gukira tiga kwirorera roi ni omothe PCA mararirai rocio ri tutioi nia nani turenda kuhita gutikagia kigongona kingi gikurirwo ni turenda kuhita gutikagia kigongona kingi gikugirika ati gukiri andu matari thoni gukiri andu matari guoya angikorwo kuri andu magiriire gukorwo matari guoya no aria mena Ngai wa Israeli thiini wao no ni atiriri riu mikora yagireire kuigua guoya ona ti kuingira mahetukira handu he kigongona kia Jehova ona makaigua ni mainaina maikara handu thiri-ini mabangire kigongona kia Jehova kana mabangire ndungata ya Ngai oi magakorwo ni marurume na ngwa tondu Ngai wa Israeli Kenya arahoka riu na hinya muingi. Somebody Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey, me I want to see them. Reda kuona andu acio marerireria ati marua mange mandikwo makuga hujia mahujie ma wabo ichoroge Ngai akurathime wathirege wanagirire utagwetigira agotire mundu koiga madamu yo yukaga haha thaa 11 ni ngumieterera agegeciria tu akaigua marurume nakwa imukorete hari aria menyere ndungata cia Ngai kuma riu guthi na mbere uthamaki uria mahete wira ni warahuka naguo koro wa bara ciao thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo ndina mani kuri mundu urathikiriria na ni acoreire ndungata ya Ngai uru Jehova arogukania tondu kiria urongoreirie gweka oi Ngai aroguteithia riu uhonoke no garuruke ona ithuĩ mũrathire na ikuru mũraingira kigongona-inĩ kia Ngai mũreka ndungata ya Ngai waganu. Oh my God, ndagũthaitha hiũhana ndũgetigĩre kuonwo wĩrire tondu waga kwĩrira o matorĩa Ngai atũraga muoyo ũthamaki ũrĩa ũrahete ndumia wĩra wothe njĩri nĩ ũragũkora na ngwĩre kaũndũ kangĩ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ andũ acio mathũrĩte Ngai andũ acio mathũire Ngai ũndũ ũhoro ũcio wa gũthũra Ngai mehia macio ma gũthũra Ngai Ngai akinyagĩria rũciaro rwaku nginya rwa kana tarora ũrĩa ũrananga bamĩrĩ yaku tarora ũrĩa wananga rũciaro rwaku wahetwo mbeca cigana it doesn't matter how much you receive nĩtũronire mũndũ agĩkunyanĩra mũndũ ũmwe wa Ngai agĩkunyanĩra Jesu etagwo Judas na hĩndĩ ĩrĩa mũkunyanĩire na arĩhwo onetetetie mbeca nyingĩ mũno na akĩambia gwĩciria ũrĩa gũtongendetie mũrũ wa Ngai no ndakwĩra ũma nĩamenyire nĩ mũrũ wa Ngai endetie tondu hĩndĩ ĩrĩa acinyitire ũguo acirorire agĩciagĩra bata agĩcite na agĩcoka akĩona na ndagĩrĩire gũtũũra we ũroragire ndungata ya Ngai we ũraheirwo mbeca ona we ũrabangire tondu no gũkorwo oragani nĩ wĩra marahetwo
Kwa Ngai. Praise be to God. Ginya muheani wa wera. Hey, waya gukorwo we muhunjia hihi, waya gukorwo we mundu wa family hihi, waya gukorwo we member wa kanitha. No ni ati ona mutha mubangi, muheani bia, muheo bia, mumuguthi na ithanwa. Oh my God. Nare korwo mwatengera mukerire tondu uhoro uria wi wama, uthamaki wa iguru wa Ngai wa Israeli, uria ni uthamaki iguru ria mothamaki mothe ni uragukora. Na riu ndirakuiguira tha tondu kuhangaica nginya family yaku, no kuhangaica nginya ciana itari njiare riu ni igakora githina gia guka wao. Na matikerwo ni mundu guka wao ni uraganire tondu na family yaku we ndiwe niwe uraganire. Ndakwira oma uronirwo ni ritho inene gukira maitho ma borithi. Ona DCI no makunyitana matigwike undu, DCI no makuone. Reke ngwire si Bwana atusaidie. Wewe unafikiria umejificha? Mimi nakuonea huruma. Mimi naomba tu si ukimbie kwa madhabahu ya Bwana, kibia na utubu. Huyu Bwana ni mwaminifu, huyu Bwana ni mwema, atakuonea huruma. Na mimi najua utapata chance nyingine katika jina la Yesu Kristo. But don't say it happened. Nobody knows it's me. It is ni familia ya Dumia hawajui ni nani, lakini Mungu aliwaona, hata mlipanga akiwaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naomba wachungaji wenzangu tuchukue jukumu hili la kumwambia Bwana, inuka, pigana na maadui za watumishi wako, kwa sababu ni wengi na wengine wanatuchekesha sana. Ni wengi na wengine hata wanatupatia vitu tunaona kama ni wazuri sana, ndio tukaribiana na wao. Wakati huu ni wakati wa Bwana atende jambo. Ndirenda Ngai ni eke kiundu, ndirenda Ngai eke kiundu gigutuma Ngai ati ona andu aria utungataga matigaguthakira ta muthinjiri. Ona andu aria utungatagira andu acio ni mariteaga mugambo wa muthinjiri, ni mariteaga mugambo wa muthinjiri, makamenya ici ti ndeto cia muthinjiri. Oyo ni mutumwo atumetwo ni uthamaki uria wa iguru wa mothamaki mothe, na andu acio ni mariteaga kiugo giothe riugaga thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo. Ndirahoya Ngai eke undu ugutuma nginya bururi wa Kenya uthinjiri uteke, kigongona kia Jehova kiheo gitio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. In the name of Jesus, we praise the Lord. Tuhunjagiria bururi mwega we megithi no akiuigua Ngai arogocwo. Ngukaga twarie na muthinjiri na twarie na andu aria tutungatagira, tumera na matige gukoma, matige kuhingurira thinjiri ya obara ana inyua atungatwo washirika hata nyinyi ya mkeni. Tiga kuhoyagirwo ni mutungatiri we ugathie toro karia ngima na mahu, tiga kuhoyagirwo ni mutungatiri we ugathie wakinya muringeti. Onawe mwiraga Ngai ndungata yo yaku ndahoyo nayo mehithe no meirigire. Mwathani arogocwo. Andu aria tutungataga ona inyua rahokai gitirai muthinjiri wanyu. Mwathani arogocwo. Amugitirite muri aingi na inyue muri aingire gitirai ndungata nigetha ona kungigakorwo kwioru kukagia mundu umwe karota. Haleluya. Gukagia mundu umwe Ngai angiariria amwire ndungata handu hatikaine, gukagia mundu gokira tukocio akania oru acio tondu ni mumuhoyagira. Ngai arotuteithia ona ithui atungatwo kana ashirika tutige gukoma, athinjiri matige guthinjagwo twitoro tondu ukagira tugakora ni surprise, ati tukagira tugakora ni surprise. Muthinjiri ni agikuhithite onawe muhithe no nawe muhoere. Mwathani arogocwo. Amen. Ndungata cia Ngai hamwe nani nituge aca hiyo ikuwe ndio ya mwisho, na kusije kukawa kuna familia nyingine italia, na kusije kukawa kuna dhehebu lingine litaomboleza katika jina la Yesu Kristo. Leo tuiguithaniria ati ndungata cia Ngai ile inokaga mucie ne kurekia wira, ile inokaga mucie wa matuine ne kurekia wira na igathiaga toria maandiko maigaga ati andu ariaga mathiaga uguo. Haleluya. Tuhoya ati ndungata cia Ngai we muthinjiri we orajigua na
onakorwo nduraria ningwenda gukwira ati ni ihinda riega twarahuke tuiguithanirie tondu ihoya ria kuiguithaniria ri hinya na nikio wonaga ngoma rwaga na ngwataniro tondu athenjeri tungionana na tuiguithanirie tuugane twarega ithuĩ gũtirĩ mũthĩnjĩri rĩu ũgũcoka gũthiĩ ihinda rĩtarĩ ikinyu gũtwarega premature death cia thĩnjĩri cia ndungata cia Ngai. It is gonna be so in the name of Jesus. No nĩ atĩrĩrĩ wĩ hau nĩ ũgwĩtĩkanĩria. Oh my goodness. Rĩu he mũndũ ũrarigwo atĩ ĩyo na madam rĩu ĩragio nĩ kĩ ndarĩ kĩandũ mehanie na maũndũ mao. Reke ngwĩre Gen Z iroragirwo tukĩonaga ukaigua mwana wa ng'ania nĩ aranyitwo nĩ aroragirwo ndũrĩ na ũhoro atakĩrĩ waku. Unfortunately next agakorwo waku. Twahoya tu Ngai ũmũthĩ atwarahure tutigakire ihinda ta rĩrĩ o harĩ ori hindi ciothe wĩkuo thaithanĩrĩra ndungata cia Ngai hamwe nawe tiria mũtungataga nacio kanitha-inĩ kwanyu apana ndungata ya Ngai ona ti cia Kenya everywhere in the world. Praise be to God. Amen. Nimefurahia ya kwamba Bwana ametunenea leo ya kwamba tusije tukanyamaza wakati kanisa letu la Presbyterian linaomboleza kwa sababu hatujui ni gani lingine limepangiwa. Bwana Yesu asifiwe. Niliona Ambassadors of Christ Kirinyaga na moyo wangu ukasikia uchungu sana. Wapendwa katika Bwana, wachungaji wenzangu, si tuamke tuambie Bwana adhuhuri ya leo ya kwamba aandike barua nyingine. Aandike barua nyingine. Aseme wachungaji waishi miaka mingi mpaka watosheke katika jina la Yesu Kristo. Si aandike barua nyingine ya kusema wachungaji wako na ulinzi wa kutosha kwa sababu wamezingirwa na moto wa Roho Mtakatifu. Mahali wanalala kumezingirwa na moto wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, naomba wachungaji wenzangu tushikane mikono. Tumwambie Bwana tumevamiwa. Tushikane mikono. Tumwambie Bwana, oh my God, kwena thina Ngai nitwarahukiirwo nituvangiirwo nigetha tuhonokie muoyo ucio ungi uvangiirwo. Ungikona hagĩa ndogo he kindu kirahia nitwenda guthaitha Ngai ati gutikagĩe mundu ungi wa Ngai ukuona undu uyu gutikagĩe kanitha ungi ukuomboleza na tuteithanie na kanitha wa Presbyterian tumehe hinya ihinda rĩrĩ tumere Ngai ni aronire na Ngai ni okite na Ngai no ekwanika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ni aronire watu wa PCA. Mungu aliona, Mungu anawajua. Wacha niwaambie hata sio vigumu Mungu kuwaletea hawa watu, lakini kuna jambo moja, hata wakiletwa mchungaji ameenda. Tunataka Bwana atuonee huruma ya kwamba kusije kukawa kuna mwingine ataenda, kusije kukawa kuna kanisa lingine litaomboleza, kuomboleza kwa aina hii katika jina la Yesu Kristo. Hata nyinyi watu wa Kirinyaga Bwana awasaidie sana. Pengine mambo zingine mlifanya kwa sababu ya kukasirika, lakini nawaomba kitu moja. Aliyepatia mchungaji kazi anajua mahali watapatana. Wachaneni na yeye. Kwa sababu unaona haijalishi mlichoma nyumba ya mchungaji kwa nini, haijalishi kanisa mlibomoa kwa nini, lakini wacha niwaambie, you know you have no excuse. Si kila mtu hata wenye wako wameajiriwa kwa makampuni, kila mtu ako na supervisor mwenye anaripotia. So the servants of God report to God who has given them the assignment. Praise be to God. Amen. Hata nyinyi wa Kirinyaga Bwana wasaidie tu mpate nafasi ya kutubu, kwa sababu kuna kujwa na kila mtu atajua ni wewe. Umejificha, nimejificha, lakini Mungu atafichua haya yote kwa sababu ni mwema. Lakini ile kitu ya maana ni hili: tubu ukuje kwa Bwana. Hakuna dhambi kubwa mtu akitubu. Jo, Bwana anakugoja katika jina la Yesu Kristo. Amen. Aujia itutige gukira ihinda tariri, itutige gukira ani tuonio dalili ati ahujia twi hatikaini, itutige gukira hindi ya bururi warahukiirwo ndungata cia Ngai ni bururi ugithira. Ungikona ndungata cia Ngai ikengeo ni kuga bururi ucio ni weitiria kirumi, ni kuga bururi ucio ni mungathia, ni kuga bururi ucio ndutite Ngai, na bururi wanaga gutia Ngai arata kwa thiini wa Ngai. Riu ona tungirira ati mutorire ni urituhite, ndukirituhite, ndukiri urarituha arata kwa thiini wa Ngai. Ni uyu ndukiri urarituha bururi ukinyete unginyarara Ngai, athamaki manginyarara Ngai. Oi, munyarara
mutonge oi nali koronga ya tutaithia hata kama wa Kenya tuwe na wakati wa kwenda mbele za Bwana na kutubu dhambi za aina yote katika jina la Yesu Kristo. Atugatiri Ngai aromuhitha, Ngai aromuhonokia ndi hamwe na inyuĩ ati Ngai atuteithie na tutikagie guoya ati tutikuhunjia uria kwagirire ati tutikua akorwo ndũgũthĩnja akorwo kiugo kia Ngai gikwirite thakame ni yaiganire ya mũrũ wa Ngai ikara ũguo no tige gwĩtigĩra. Praise be to God. Hunjia uria kwandĩkĩtwo reke kanitha ũmenye ati matige gũka kuga nĩ kupokea, hautapokea kama uko katika dhambi. Reke kanitha ũmenye ona ũngĩkorwo wĩ bishop kana wĩ archbishop ona kana wĩ mũthuri wa kanitha kana wĩ mũtungatĩri ona ta nimĩrĩ wa ndegwa waga gũikara ũrĩa kiugo kia Ngai gĩgwathĩte igũrũ nĩ ndũkarĩona yo igũrũ nĩ kwĩranĩra ũreranĩra. Ngai arotuhonokia ndungata cia Ngai tutigage twĩke ibaũ cia kwĩranĩra njĩra ya gũthimwo ina na tutikawona. Ngai arotuteithia reke kanitha ũmenye nĩ kwĩhoka Ngai nĩ gũthũra mehia nĩ kuoya Jesu atuĩke mũhonokia waku nĩguo gũgatũma ũkinye ũthamaki-inĩ wa tene na tene. No nĩ atĩrĩrĩ ona ũngĩrokaga kanitha ũgambe kũu ũtukũ na mũthenya na ũraire mehia-inĩ na woima kũu ũgũthi mehia-inĩ muoyo ndũrĩ waguo. Rĩu nĩ kũrathũrwo ũhoro wa maĩ no ũhoro wa ma noguo ũngĩgũkũra ũkombo-inĩ. Angĩkorwo ndũrenda ma menya nĩ kwĩhenia wĩhenetie. Angĩkorwo ndũrenda ũhoro wa ma menya ndũthiaga kũrĩa Ngai athondekete cikaro ticio thiaga we. Rĩu no ũthire kĩikaro gĩthondeketwo na hau hau. Si Bwana anisaidie mimi naomba Bwana anisaidie. Wachungaji wenzangu, preach the true gospel. Preach the true gospel of Jesus Christ. Do not fear. Yaweze